Kwaga gwĩkinyia mbunge-inĩ kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gwĩtetera mbere ya maseneta ndereti-inĩ ya kũmũhagũra thutha wake kwĩrĩkana nĩ mũrwaru gũtumũrĩte ciũria nyingĩ rĩrĩa ateti makoretwo makĩrĩkana kũhũthĩra ciĩgwatio cia kũrwara nĩguo mage kuonana na watho makĩria rĩrĩa marĩ na macira igoti-inĩ. Kwa mũhano, cira wa ngavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititũ ndwathire na mbere mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku thutha wake kũringĩka arĩ mũciĩ o rĩrĩa erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia igoti-inĩ na agĩkoma thibitarĩ. Waititũ aarĩ acokie ciũria ikonainie na ungumania wa ciringi 580,000. Ikereka-inĩ o rĩu, mũmbunge wa tene wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria ũrĩa wathitangĩtwo na mĩario ya rũmena mwaka-inĩ wa 2015 ndekinyirie igoti-inĩ thutha wake kũrwarĩra thero ya borithi ceceni-inĩ ya Kilimani na agĩkoma thibitarĩ. Ona mũmbunge ũrĩa wamũrigithathire Gabriel Kagombe nĩerĩga gũteng'era thibitarĩ na agĩkoma thutha wake kwĩrĩkana kũrwara. Akoretwo ekwĩrwo kũrathana na kũraga mũtwarithia wa nduthi taũni-inĩ ya Thika na ethanagwo nake nĩ maabitha a borithi. Cira ũrĩa ngavana wa Kirinyaga aarĩ aheane ũira wa ngukumio ya NYS mwaka-inĩ wa 2021 ndwathire na mbere tarĩki 5 mweri wa kanana thutha wa mawakiri ake kwĩra igoti aarĩ mũrwaru na ndangĩahotire gwĩkinyia igoti-inĩ. Ona ũrĩa warĩ ngavana wa Migori Okoth Obado arwarire ndagĩka nini thutha wa gũkinyio rũmande cira-inĩ wa njũragano ya mũirĩtu Sharon Otieno ũrĩa merĩkanaga nĩ marĩ ndũgũ. Cira ũyũ no ũthiaga na mbere igoti-inĩ. Mũtugo ũyũ ũroneka gwĩcokera na andũ marĩ gatũ macira-inĩ marĩa magwetanĩtio kũrĩa mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ayuthi Lilian Omolo arwarire thutha wa gũkinyio rũmande. Omolo ũrĩa wacokire kũrekererio nĩ igoti athitangĩtwo cira-inĩ wa ũici wa mirioni 400. Lilian akomire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wa gũkinyio rũmande. Ona seneta wa Nandi Samson Cherargei anaheana itũmi cia kũrwara nĩguo kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ cira-inĩ ũrĩa athitangĩirwo wa kũrekereria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ. Mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2022 mũcirithania athire atwarwo thibitarĩ mbere yake gũkinyio igoti-inĩ. Ona ũrĩa warĩ ngavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ndagĩte kũhũthĩra itũmi cia ndwari kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ kũrĩa mwaka-inĩ wa 2019 agire gwĩkinyia igoti-inĩ rĩa Malindi kũrĩa athitangĩtwo na mahĩtia ma kũhũra komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ hamwe na kũharagania mũcemanio wa mũingĩ. Ũgima wa mwĩrĩ wa mũnini wa president ũrathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo nĩ arigitani o rĩrĩ itũmi cia kũhatĩrĩrio nĩ mwĩrĩ rĩrĩa ateti magũmĩirwo nĩ macira ithiĩte na mbere na kũrorwo na ritho rĩngĩ nĩ mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.